Mwena wa Kirwara gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga turakora amemba a SACCO ya Ndua Njema marĩ mũcemanio-inĩ wa mwaka. SACCO ĩno yambĩrĩirie mwaka wa 2019 na rĩu ĩrĩ na makĩria ya amemba 300 na kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 5 gĩgĩkombithĩrio amemba aya. Members, hamjambo. Amemba a SACCO ĩno nĩ aigithia kĩũmbe, ikundi cia arĩmi anini, gwata nginyagia cia atumia arĩa matarĩirie ũrĩa magunĩkĩte na ngombo cia SACCO ĩno. Nĩtũhotete gũthiĩ tu expandĩte tũkaingĩra kũrĩ andũ a boda boda, nĩtũhotete kũingĩra kũrĩ andũ a biacara, andũ acio othe nĩtũkoretwo tũkĩma-recruit na makorwo me members. Nĩtũsĩbaga mweri tũsĩbaga ciringi 400 na mũndũ arĩkia kũsĩba anina ta mĩeri 6 nĩaheagwo, angenda rũni nĩaheagwo akahũrĩrwo na maita 3. Amemba a ikundi cia kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ũmũ ta Ithanga, Kabiti na Makũyũ makoretwo makĩheo ngombo nĩguo kũmahotithia kũgũra matangi ma kũgetha maĩ nĩguo kũhũrana na thĩna wa maĩ ũrĩa ũgũmagĩra icigo ici rĩrĩa kwara. Ningĩ maĩ maya no mamateithagĩrĩria gũtwarithia na mbere ũrĩmi mũnini mĩciĩ-inĩ yao. Gatanga ya Kĩanda nĩtũkoretwo na thĩna mũno wa maĩ, na kuma rĩrĩa SACCO ĩno yokire nĩmatuonithĩtie ũrĩa twagĩrĩirwo gũkomba mbeca, mũndũ egũrĩre itangi rĩake kwaura agatega maĩ, tũmaĩ twa mũberethi rĩrĩa twahingũrĩrwo ũkona ha kuonoreri. Tukua mahinda maingĩ hĩndĩ ya riũa tũgĩthiĩ gũcaria maĩ, tũgekora mahinda marĩa tũngĩrutire wĩra already nĩtũnogire na tũtirĩ na kamweke ga kũruta mawĩra macio. Koguo rĩrĩa tũgũkorwo twĩna kamweke ga kũigithia. Rĩu ikundi nyingĩ cia atumia iria ikoretwo ikĩrutana kũhũthĩra mbeca rungu rwa mũbango wa table banking oro hamwe na andũ ethĩ nĩmorĩtio kũigithia mũthithũ wao SACCO-inĩ nĩguo kũgunĩka na umithio makĩria. Wathiĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo merry-go round, aingĩ arĩa me merry-go round scheme mekoraga nĩ gũsave marasave no matirimanyaga nĩ gũsave marasave mbeca ciao, tondũ wĩkoraga rĩngĩ wathiĩ ũkahũthĩrwo karatathi ona ndũkũmenyaga nũũ ũkũrĩa mbeca icio, ũgekora mbeca icio wanengerwo mbeca icio wonaga tarĩ kũgwĩra wagwĩra ũkahũthĩra mbeca icio na njĩra ĩtagĩrĩire. Enda mbeũ njĩthĩ moke tu save tũhote kũ-invest, tondũ maita maingĩ nĩtũkoragwo na culture ya kwaga gũ-save mbeca, kĩrĩa wathũkũma 5 ũkahũthĩra ciothe. Aingĩ tũrĩa morĩire njohi-inĩ wathũkũma karĩa wathũkũma ũgathiĩ ũkanyua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Mwawadĩro.